Y Daineria que me aquemue, de sienta un asera, como hay tu Daineria que amurga, que lo voy a contener a Kirinaga, a Coreto, na Maidore, do amo duriwe, cora, como amo de wajo matato, na jere queriga. Coriga na na wajera, ne ma Coreto, na doga mano, ya que mushi, na moduriwe, mo de wajo mamodi, no magisho kamaki iguana, no mo de wajo matato, agio kinate ku iguamega muire, na kiugare na de noa meshiria ma ki mushi, na agisho kagi diwira ini. Kwe mande, madama 5, pitani agu ire nyomba. Agua, niroda zire, ngeta anko yake, muthuri wa mutumia ucio. Rĩrĩa ndathire ngĩmwĩta nĩ okire, tũkĩmũruta bedroom, tũkĩmũiga hau table room. Niĩ ngĩthiĩ gwetha ngari, tũgĩthiĩ tũgĩetha ngari, tũke tũmũtware thibitarĩ. Rĩrĩa twakinyire, twathiĩ kũmwoya tũmũingĩri ngari, nĩ okĩrire, akiuga wende gũthiĩ thibitarĩ. Wachira kinya wĩra-inĩ harĩa endagĩria nyama taũni-inĩ ya Kĩrũgũya, nĩ acokire akiuma na akĩĩra arĩa marutaga wĩra no nĩ egũcoka, no agĩtiga thimũ, na rĩu nĩrĩo rĩarĩ ihinda rĩa mũthia kuonekana. Akĩũria nĩ kĩĩ kĩramũthĩnia, akiuga nĩ stress enacio. Rĩu niĩ nĩ ndamwĩrire angĩkorwo nĩ stress ciakwa onacio, niĩ no nyambe thiĩ hanini. Tũkĩaria, rĩu twaria, nĩ rĩugire we reke athiĩ wĩra-inĩ, gwakinya mathaa ma thaa ĩmwe, nĩ rĩugire reke athiĩ wĩra-inĩ. Nĩ acokire nyũmba akĩoya thimũ na akĩoya kĩbandĩ na agĩthiĩ wĩra-inĩ. Athiĩ wĩra-inĩ mathaa ma kĩndũ thaa thita nĩo ndahũrĩirwo thimũ nĩ ũcio marutaga nake wĩra. Kũu wĩra-inĩ mamũĩ Karĩmi. Akĩnjũria ĩ Karĩmi e kwanyu? Ngĩmũria gwitũ kana gwake? Akĩnjũria kwanyu. Ngĩmwĩra no hũrire thimũ mũciĩ menye kana egwitũ. Wachera ugĩte akoretwo agĩetha mũthuriwe kũndũ gũtiganĩte kuma ceceni-inĩ cia borithi mathibitarĩ-inĩ nginya mocarĩ hatarĩ na umithio. Rĩtwa ti ũcio ndĩkĩrwo kwakorwo ate mũku the station ngaripoti. Rĩu nĩo ndathire ngĩripoti. Rĩu kumani na hau ũguo ti ũcio ndĩ tũkĩanjia kũmwetha ndĩ mũmwethu mathibitarĩ mothe nginya mocarĩ ndĩromwetha. Ithe James Munene na nyina Jane Wangeci nĩ mataarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo gĩa kũũra kwa mwana wao ũrĩa mathiĩte na mbere na gũkorwo na mwĩhoko arĩ muoyo na nĩ egũkorwo agĩcokereria mũciĩ. Angĩenda no acoke mũciĩ nĩ tondũ gũtĩ mũndũ ũtaramwenda tondũ wĩra wake gũtĩ mũndũ ũngĩngĩruta ũhoro ũrĩa wa mani ũcio. Koguo akorwo nĩ araigua na nĩ aranjigua no etĩkĩrĩtwo kwa endi wake acoke mũciĩ. Kĩgirĩko kĩrĩa ngoretwo nakĩo nĩ gĩa kũgucaya ngĩboyagĩra Karĩmi aririkane nyũmba yake nĩ tondũ mũndũ ekũgĩa mũciĩ andũ mateikarĩte wega mũciari nĩgagua akĩbinyĩrĩrĩka. Ũguo nĩ ndĩramũboyaga mũno akorwo acokete mũciĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũ-inĩ ya Kĩamũrũga Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Wainaina. Wakĩarie.